Andũ milioni 6 arĩa aingĩ ao nĩ ayuthi matiandĩkithĩtie kuoya kura rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩtigarĩtie mweri ũmwe na thikũ. Chairman wa commission ya IEBC Wafula Chebukati arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na andũ arĩa marĩ na mawathe magĩthomithio bata wa kuoya kura na kũnyita itemi gĩthurano-inĩ o ũndũ ũmwe na ũteti. And to those youth who are out there, the 6 million we are talking about to register as voters, I say to you, IEBC yuko mtaani, IEBC yuko kwa mashule, vioni, usibaki nyuma, jiandikishe leo. Counties ciothe na ward na nginya constituencies, all ward ina machine cia kwĩyandĩkithia na nĩ iratwarwo round nĩgetha andũ meyandĩkithie. No ũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ atĩ nginya andũ matiraumĩria kwĩyandĩkithia. IEBC wĩra wao nĩ kũruta andũ acio makwĩyandĩkithia. Harĩ amemba milioni 18 arĩa marĩ ciama-inĩ 43 cia kĩũteti, andũ 7,000 marĩ na mawathe no marĩ ciama-inĩ icio. Rĩrĩ wabici ĩno yugĩte andũ aya nĩ anini mũno gũkĩringithanio na ũrĩa kwarĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Kũringana na membership register itũ ina milioni 18 na karibu 400 hau, makĩria ma 400, 18.4 kũringana na andũ arĩa marerĩkana me ciama-inĩ. Gatagatĩ gacio rĩ kwĩna andũ arĩa kũringana na register itũ mena mawathe nĩ andũ 7,536. Acio nĩo kũringana na register itũ meyandĩkithĩtie. Na ũngĩtua atĩ andũ arĩa tũgũcemanagia mũcemanio gũkũ ũcio gwĩtĩtwo nĩ IEBC nĩ andũ ta milioni 2. Ũguo nĩ kuonania namba ĩyo nĩ nini mũno. Andũ arĩa mena mawathe nĩ mabatie maumĩre nĩgetha meyandĩkithie. Andũ arĩa marĩ na thĩna wa kuona na arĩa marĩ na mawathe mangĩ nĩ magũrĩirwo macini cia gũkahũthĩra gĩthurano-inĩ kĩnene nĩguo matikanacemanie na mĩhĩnga o yothe. Na macibu nĩ moĩ, macibu nĩ mara direct andũ acio itũ nĩgetha mũndũ angĩkahota gũthiĩ harĩa harandĩkithio athiĩ andĩkĩrwo o harĩa arĩ na nĩgetha akahota gũikia kura. Ucio nĩ mũbango wa bata mũno. Koguo ũngĩkorwo na mũndũ ũĩ ena mawathe ma mũthemba mũna kana nĩ mũndũ mũrwaru na ndangĩhota gũthiĩ, no mũheane riboti kũrĩ cibu nĩ akũhota kwĩra andũ aitũ arĩa twĩ kũu gũthiĩ kuona mũndũ ũcio na yandĩkithĩrio harĩa arĩ. Kwa hivyo jameni, tujitokeze, kwa sababu kujiandikisha kama mpiga kura inamaanisha kwamba unachukua jukumu la maisha ya baadaye ya nchi yako, ya watoto wako, ya jamii zako. Nao amemba a rũrĩrĩ rwa Ashona arĩa kĩhumo kĩao nĩ bũrũri wa Zimbabwe arĩa maikaraga Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mandĩkithĩtio kuoya kura mĩeri mĩnini thutha wa thirikari kũmahe ibandĩ cia bũrũri. Sikia kama saa hii ndio tumepewa uhuru wetu. Sisi sasa ndio kama tumekuwa tukipigania inchi yetu. Tafika lini nijua watu wanapiganga kura aje, juu sijai kupiga. So nafurahia sana, nataka kujua inapigangwa aje. Kufatana na idadi tuko zaidi ya kitu 4,000. Watu wako ni wengi. Isipokuwa ninaweza nikashindwa kujua hesabu, lakini watu ni wengi kwa sababu already hata mimi niko na watoto karibu 15. Udhibitisho ni kwamba hii ni kitambulisho yangu na hii ni kura yangu, na kila mtu angekuwa na yeye kama hii iwe ndio siri yake na Kenya yake na mambo vile tunazo shukuru kufatana na mambo ya kiserikali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.